Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka. Andũ nĩ makoretwo na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ ngemi cia rũraya, show ĩrarĩ very publicized nginyagia nĩ Rigathi wa Gachagua mwenyewe, na ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtiriha show cia Samido kũrĩa America before tuonete kana nĩ egũkorwo agĩcoka gũkũ Kenya. Mũthoni wa Kĩrumba ũrĩa ũraumagarĩte nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa arakiugĩte maramũtwara America, nĩ agĩkorwo akiumbũrania ciĩgiĩ ngemi ici cia kũrĩa rũraya na confirm ndeto ici kũrĩ mashabik ake both gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa diaspora, kiuga nĩ cia ũmũthĩ. Mũthoni arauga thutha wa mĩcemanio ĩno ya Gachagua marathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ngemi cia rũraya. Gachagua akoretwo akĩrĩra Akenya na aikari a kũrĩa America atĩ nĩ akombũka na aini nĩguo makorwo makĩnyitanĩra na Samido, na nĩ promise akoretwo akĩhe nginya organizers a ngemi ici cia rũraya, no tũtinakorwo tũkĩona akĩũmbũka na aini kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, but nĩ twetereire kuona surprises cia aini arĩa magĩgĩkorwo magĩ-perform ngemi-inĩ icio cia rũraya iria igũkorwo ikĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, ta ũrĩa mũthoni wa Kĩrumba agĩkorwo akiumbũrania.